You were telling me as much. You got that to their people daily. PD. Yes. You report ye counties. Wuingi wa kura. Yes. Gazeti ya PD omuthi the lead story. Nego icabithitie county ikumi iria itongoretie gikura bururi uyu. Na icio waituika kuringana na mwandiki wa gatheti. Ne igakorwo na itemi nene ku decide no ugatuika president. Yes. Githurano kia next year. The president nake agidetermine wona wingi wake wa kura. Yes. Na kogwa makianjia haria namba ngima ni Nairobi. The capital city of course. As expected. Niwe gikoragwo kwi hindi ciothe Nairobi ne gikoragwo gitongoretie gi county iria ciena wingi wa kura. Yes. Na 2.7 million. 2.7 million. Na futhi iguru. Well, that's just very local dialect. Kiambu Kiambu County 022. Yes. At number 2. Those are very divisive talks. Very divisive. They are 2.4 million. Kiambu 2.4 million voters. Na Kanyamu iguru. Number 3 unyo. Naikuru. Matigetie hani makinyia milioni 2. They are 1.965. Yes. Matigetio hanini makinyia milioni 2 cia kura. Oh yes. Ucoke othie kundu gwetagwo Meru. Oh yes. Meru County. Fire. 949,000 voters. Matigio hani. Na maguthe Rushangi. Masoneri yake. Rushangi. Avando varulaka kameka. Makarumira hau. 948,000. Acio nta maigananite na Meru. No gikingi. Yani. Acio gikura nao magakuhaniriria muno na Meru Kakamega na Meru. Oh yes. Ucoke othie kundu gwetagwo Machakos. Wakanesa nori. Mena mujagwa ma 748,000. Oh yes. Shoke ume Machakos uthie kundu gwetagwo Bungoma. Yes. 738,000. Uma Bungoma ni ukuharuruka uthie Kisii. Kuria kwa mundu gwetwo uyu warutire didi masi kovia tagwate. Arati. Yes. Kisii ona mena wingi wa kura. 710,000. Yes. Na Kisii gesa izitine ne. Tinane ogwo. Population ile kuanite. Beba-ine. Mambasani elfu 707. Kura. Acio ni ona bakenda Mombasa. Na uhorona gwo wiriri. We hana ba 10. Please. County 021. Ile togoragio ni Kang'ata. Na nio kuria Metumi. Murang'a County. Nituigete urigia Tairane of Nabas. Hello. Nabai miku neithu. Murang'a County. Yes. 673,000 voters. Absolutely. At number 10 nationally. Yes. Hello. Neturaigua na andu aitu. Murang'a ne muranjigua. You should know people. Reu othira the karodi no ituri ukamenya urathaka na kura we nyingi tondu riri oya Murang'a nyitithania na Kiambu agire gweka ithabu ria unginyitania kura cia Murang'a na Kiambu ri nwe ni county icio ciari ciena aikia kura aingi gukira Nairobi yothe wega tondu riri ni ciamba cia gutha jangi ithatu 3.1 million. Yes. Kiambu na Murang'a inyitithanitio. Yes. Nona na Nairobi 2.7 million. Yes. Hello. Jabu bigi. Ucoke reu Meru irio handu hau. Ina Rushangi. Meru nawe itigitie hani ikithie andu milioni. Acio ne ikia kura. Kogwo nya Kiambu Murang'a iria cia top 10 ini. Yes. Kiambu Murang'a na Meru. Icio ni 3 actually that is 4 million. Around 4 million there about. Yes. Ucoke wanyure toni twana Ikuru. No na turari horo wa kura cigana. Hello.
Jabo. Kiana kia simba we gotu. Now you know. Tondo ici nĩ top 10. Ici nĩ top 10 counties. Ndiĩ kana nĩ ũrona ici ingĩ rĩ. Unya ikuru rĩ. Ndĩngĩtwo block. Acio mathiĩ maikia block. You know it's largely cosmopolitan. Very cosmopolitan. Kakamega might be okay. The way things are going. Nĩ magayanagia ai. Ana bungo mai. But let's see. Rĩu ũngĩrora ũguo Kisii, that is nearly almost a block. No, Kisii is usually a block. Mombasa is another Nakuru. Mombasa now the cosmopolitan. Murang'a nĩ tuga atĩrĩrĩ. Ciamanire keturute gĩkĩondo kĩ. Tucokanĩrĩrie hamwe. Tunakrisara. We atanga the. Nigetha waigana wa ngiri matikeage. Ithuothe tuturanĩrwo kũ. Kũu tuiganaine. Bahasa kĩ. Bahasa nĩyo. Ithuothe tuneanaga bahasa kĩ. Ĩrĩ ĩmwe. Koguo nĩ wakĩona ũhoro harĩa ũkĩrĩ. Ũhoro ũkirĩte hau. Rĩu gũkĩhiana ũguo. Yes. Kaunti iria itongoretie gĩkura nĩcio icio 10 twa kũnengereria. Kũu nĩ kuga atĩ ũkĩrugama ngavana wa Kiambu nĩ ũrabatara kura. These are registered. Yes, these are registered voters. Nĩgetha ũhetũke Kiambu nĩ ũrabatara 1 point nyingĩ we. Ona tukiuge matigũkiumĩra othe 2.4. Ona nĩ maumĩre 1 point. Nĩ tuge maumĩre 1 point around 8 to 1.8 there. Yes. Nona nĩ ũgũbatara at least 1 million votes. Mita. Gũtuĩka gavana. No ngĩhũra mathabu ma kura ĩmwe ĩrauma akĩ Oli Karau. Ai. Moto si moto. Fire si fire. Kurugama Murang'a ĩno itu nĩ 673,000. Na no ciongerereke maybe kuga nĩ kura kwandĩkithio gwa kura gũkũhingwo next year rĩ. Cie mũgwanja there. No ikinye kĩndũ ta 700. Mũgwanja manana tondũ wa mbeũ njĩthĩ. Koguo nĩ ũrabatara kura nigetha ũhotane gavana nĩ ũrabatara at least 400 to be governor. Yes. Moto si moto. Fire si fire. Mĩrũ nigetha wĩtie gĩtĩ kĩa gavana no tuĩke mũhotani rĩ. Please nĩ ũrabatara at least 6 marorete mũgwanja. Fire si fire. Na ikuru nakuo kwĩna wa igĩkura. Yes. Nĩ ũgũciethanga. Ũkiuga nĩ ũgomanie kura cia gwatha kaunti ĩyo. Nĩ ũgũbatara 800 heading to 1 million. Yes. Nigetha wĩtwo governor elect. Or senator. Yes. Na woman rep as well. Yekano anyita hau. Yeah. Oyo. Woman rep na senator na governor ri. Ni muona diti harĩa ri. No governor ho diti nĩ ko edita dito. Governor nĩ abatara ningĩ kũmatamatia. Ndũĩ. He ũrĩa you know mũndũ aihũragĩrwo kũringana ũrĩa atari. Senator na woman rep no wĩhocie wĩbu-inĩ. Anga kwĩ wĩbu. Ona senator na woman rep rĩ. Mĩcemanio yao metanĩire rĩ. Ndĩkona ũingi. Mehocagia MP nĩ gavana-inĩ. Yes. No rĩu gavana gũtirĩ kwĩhocia. Gavana nĩ wĩra ũkũruta. Gavana nĩ ũgwe. Ondũ ngĩtanya arĩa mararũĩra senator makũimbĩrĩria. Acha. Ni upigane kivyako. Moto si moto. Fire si fire. No ndiũ kana ndo amba wanyita atĩ kura cia Murang'a na Kiambu nĩ milioni 3. Yes. Na kĩndũ. Yes. Ciaingĩha gũkĩra nginya ciana. Top performing governor in Kenya. Well, congratulations, Berlin. By Infotrack. Yes. Mheshimiwa Governor Kenyatta. Yes. Hello. That's sharp. Hello. Yes. Engineer Jesse arauga atĩrĩ twacho iyo ndĩra future
arauga atia arauga atiri titurore cia kuria kwa Duare that one is not even in top turari horo wa top 10 waigua to hena kaunti 10 icio ni top 10 10 bora no ukimenya numbers is one thing. Yes. Na kuumiria numbers issue is another thing. Mobilization. Yes. And incentive is another story altogether. But now you know. And you know there are risk factors like apathy. So the information is from both the public and the leadership. And the strategist. Yes. Moto shi? Moto. Fire chi fire. Mokwenda tongole tumere ata. Oleo kamera. Ai, comida da 52.